kogwo ningiuria andu wa wendi mwegare mangivota kwiyumiria matethi ciana ino ni tondu ciana ino ingithi gut ciumia igiri nthiru kuma Mbugi TV areta rugano rwa ciana ithatu cia kigumo runyenjes na iria iravoya uteithio vuvo wa vava wao gukua na igitigirwa cucu wao riu ivoya riao ni rigwikite na andu a wendi mwega ni mambiriritie kureta indo cia uteithio akiaria riria araretete mavati mirongo iri niguo gutigirira ati ciana ino ni ciatumirwa nyomba mbega ya gwikara Peter Mugeki uriake ni muvuri biacara mwena wa mbere augite rugano ruru ni rwa muvutirie muno na wao guo agesiria kuvesa na uteithio wake mbetagwa Peter Njirwa Mugeki kuma Mbere South itura ritagwa Leander Valley kwa Machembe tukite guku Magasha nondo wa story ya ngasitwo ni Mbugi TV nondo wa twana twatigirwo ni muciari tugitigwa na ucuwe uyu uria voguo nondo ucio ngiguwa mbutia muno ngineciria nondo ngai nondethagia na nondethetie na ni ekuthie mbere na kundethia mbuke at least mbikirie kanyamu kanini ni tondu ugakuwa na nyomba iria ciana ino iratuike niyo imamaga akiorwo na ngurwe karetukua na mburi ningithia kumama no nundu wa thina ucio ngigwe na vutue muno Mugeki ni ucokeretie Mbugi TV ngatho ni undu wa kureta maundu maria maravutia maundu ma maturari na wa uguo kuria andu wa wendi mwega manyitanire niguo gutigirira ati ciana ino na iria ciatigirwe na mwonge wa miaka 80 ni ciatetheka so no mburie other well wishes magerie gucangira baria mangivota thuru mutambo ngai arathondekire gukwe mbure to Mbugi TV na director aguna kengeya murathime muno nathiä mbere na kuangacia thä na iria irä macinani iria itakinyagärwo nä mastation marä a manene tondå nä mutambo wa itå ra rä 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 a embu mwenarä wao andå a må ciä å yå nä macokeretie må bå ri mbiacara å yå ngatho na kå ria andå a wendi mwega mathiä na mbere na gå tå ma å teithio wao na niä bakwa nä korwo nä ngä appreciate kana nä ngä cokia ngatho nä å ndå wa Mbugi TV na må thuri mwenzangu kwä igua kä rä ro kä a ciana cia må tigairä atä na magaoka na ivenya magetika na ivenya uguo guka gutethereria family ino ni undu invact ciana ino itie na bandu vega ba kumama ciana ino ni irenda ot support ni undu akithomo ri ni kwa ningicokeri ningicokia ngatho na Mbuge uri oranyitanire na Mbugi TV ngai akurathime na kwaramirie mivaka ningimwira thank you very much ni undu akwo ni undu akwo kuona undu uyu kuigua undu uyu na ukinanyitana na Mbugi guku still ni kurenda uteithio ni undu still nyomba twandu miku mama ni mafati mirongo iri na ni varende kana still mafati mengi na still no varende kana uteithio mwingi na wanaciana ino karoria kare ka mbere ga class 7 na kana kau ni kara expect go Kenya University so no aturauga still uteithio no rende kana thini wa mucio yo ni nda cia mwana itumite andu ngora ni mauke thini wa mucio wa munyi niguo kumateithia mathie na mbere na maisha mao turevoka wanawe mwiroreru wa Mbugi TV no kuvutua no tonyerere niguo guteithia ciana ino ngiri fotra Mbugi TV ni turariria magasa thini wa kigumo subprocation runyenjes constituency litora kwa ni Felix Mureithi.